Gikundi kia atumia ngurubu ya Kiawamagira thogoto Kikuyu ni magite na uigĩrĩrĩki wa gwĩthondekera barabara iria ĩingĩrĩte itũra-inĩ rĩao. Na mbere tucamanie tondu tubatarite gucamania thaa 3 tukinyaga thaa 2:30 tukamba guthondeka bara ndagika ta 30 kana ndagika 40 tugacoka riu tukambĩrĩria ngurubu. Barabara ino ya kilomita 2 iria ihuthagirwo ni andu ta 200 yatuikire thutha wa ituika kuhuanika riria riathukangirie raini ya reri itura-ini riri na gutiga barabara ino undu itangigereka. Itura riri ritu kuona makaya maria tukoretwo tugikaya ni twaritie na atongoria aingi muno matiganite na no turerwo tweterere maundu ni mekwagirira. Tiga bara yathukire ona nyumba ni ciingirire mai riu ni hindi mathi makihuaga tondu ona thaa icio ngethi no mararira. Kuringana na MCA wa Kikuyu Kamauforo akoretwo akiuha thirikari ya kaunti ya Kiambu guthondeka barabara ino undu uria utari urakinyanira. Governor undu uria arekire na mbeca cia emergency no kugura irio na mikondoro no mbeca icio ni tuigite no cithondeke mabara especially kundu ta guku tondu ino ni emergency. Riu ngurubu ya atumia guku nio magiteithania na andu a wendi mwega itura riri maragura mahiga na maramu maria maracoka kwiharaganiria niguo barabara ino igereke. Riu marahoya kuririkanwo na barabara ino gwikirwo ramita kuria kungi na mbere ithondekwo kuria mai ma mbura marigeragira niguo gwithema miaraho. No tuteithiririo tuthondekerwo bara na drainage tondu taru ona ngethi na hau hakwa mai makoragwo ngeti ni ndurana gambuti ngoka ngacitiga haria uguo ngethi wira tondu no twende tuteithie tondu nturaigua mbeca ni iraimire cia budget no twende tuthondekere bara ici itwikirire rami ona ithuĩ tukione maendeleo ma bururi ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.